Hĩndĩ ya igongona rĩa kwarĩria mbeũ njĩthĩ ciĩgiĩ thĩna wa meciria, ciĩko cia airĩtu anini na arutwo a thukuru kuoha nda, o ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩ kũharĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina. Kambĩini ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ũmũthĩ atongoria kĩhĩri kuma kaunti-inĩ itiganĩte magĩkinyia. Atongoria aya mambĩrĩirie na gũkĩrĩra itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria andũ a hũra ũmwe kwandikithio ta gikundi gitari gĩa githirikari. Atongoria magiukirira majaji ya igoti rĩrĩ makiuga itua ta rĩrĩ nĩ mugaru na ũndũire na wĩtĩkio wa Kenya, na mĩtugo ĩno nĩ ya mabũrũri ma nanja na ndĩagĩrĩire gwĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Watho ũthondekagwo getha ũkĩte for the community, na community itũ nĩ tũĩ ĩkĩtĩkĩrĩte na ĩtireciria gwĩtĩkĩra maũndũ macio ma LGBTQI. Tũtigwĩtĩkĩra mũthuri na mũthuri mahikanie kana mũtumia na mũtumia mahikanie, na nĩgetha bamĩrĩ citũ itũre. Mahĩtũkĩtie ũndũ ta ũcio, nĩ kuuga ũguo nĩguo mekaga, tondũ ndũngĩrugĩra andũ irio tangĩrĩa. Koguo angĩkorwo ũguo nĩguo maraugire, tũrenda gũ assume wana ũguo nĩguo mangĩka kana nĩguo mekaga kana nĩguo mangĩenda gwĩka. Harĩ kambĩini ya kwarĩria mbeũ njĩthĩ na ĩrĩa ĩthundũrĩtwo nĩ Njeri Maina, augĩte gũkorwo arĩ ya gũthaitĩra mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na airĩtu a thukuru, na ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 na ĩrĩtabanagio oro mwaka. Next year we'll be launching a leadership academy for our young children. I'm not thinking about the next 5 years. I'm thinking about 20 years from now. And we tugakoroga. Twaga kwarĩria ciana citũ. Andũ anini nĩ moreire njohi-inĩ na andũ anini nĩ moreire bangi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Na mũndũ anyuĩte ndawa icio cia kũrebia kana anyuĩte bangi kana anyuĩte njohi nĩguo acokaga kwĩ mĩtugo ĩyo toka kũmũteitha. Harĩ kũhirwo mahu kwa airĩtu a thukuru, atongoria aya nĩ morĩtie aciari kwaranagĩria na ciana ciao na kũmahe motaro, gũkũ makĩũria airĩtu kwĩmenyerera nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Njeri akiuga ta wakiri egũkorwo agĩtigĩrĩra arũme arĩa marohithia nda airĩtu a thukuru nĩ maikio ngono na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Children giving birth to children. I think mmeongeleshwa hapa mkambua statistics. 12 to 19 years. Mwanangigira mwana mushie, it is very hard for them to complete their education. Nyinyi wote, do not fear talking about them. Waambie na uambie vizuri. Hata wewe kwako ukikaa chini, wakifunga shule, wakikuja nyumbani, we kalisha huyo msichana wako, kalisha huyo kijana wako. Na orĩrĩ mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩ marĩ hiko-inĩ gũikarania na thayũ, gũkũ magiũkĩrĩra ciĩko cia kũgimarithia airĩtu. Mwanamke ukipigwa, usipigwe kama umenyamaza. Wanaume pia wapendi aibu. Acha Mungu piga nduru mpaka huko Kerugoya. Hata kuchapa siku nyingine jukesha kitoka nje, wanaume wengine wanamuuliza mzee. Kambĩini ĩno ya thikũ 90 nĩ ũmwe wa mũbango wa kũhonokia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na gũthaitĩra mĩoyo ya mwana wa kairĩtu kumana na ciĩko cia kuohithio ndarĩ thukuru-inĩ. Rĩu aciari, atongoria ũndũ ũmwe na kanitha makĩũrio kũnyita itemi ndeto-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Stagwo Wainaina wa Kĩarie.